kuma Kaiba ginya Kaibaga Nyange ginya Munyange haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ino ni tafarira ya Kiriribi riri ari ikereka ria kiumia kia Ngendo, uguo etikia amwihoko twe hamwe mahoya-ini. Ni ngatho ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ turarikia kana turatiriha kiumia kirari na maũndũ maingĩ mũno ma ũteti, ma thukuru, motongoria, na nĩmo tũraithĩrania na tũkorwo tũkĩrikĩra maũndũ-inĩ macio mothe mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra na wakiri wa Raila Odinga, wakiri Vaũrũ Mwangi, karibu sana. Twĩna wakiri Kive Mũngai, karibu sana wakiri. Twĩna rita rĩa mbere mũmbunge wa Thika Taũni Alice Ng'ang'a, nyenda kuga rĩtwa rĩaku kahora ndikarĩhĩngĩcithania na Alice Wahome. Ũguo Alice Ng'ang'a, karibu sana. Na rita rĩa mbere kuma kũrĩa mwena wa Mũkũrũwe-inĩ twĩna mũmbunge John Kagucia, karibu sana mheshimiwa. Na ngatho cia mwanya nĩ gũtĩkĩra. No rĩa mbere kuma waingĩra Kĩrĩrĩmbĩ. Kuma ndaingĩra Kĩrĩrĩmbĩ. Hau nĩ wega gũtheria. Ona Alice nĩ wega gũtheria kuma ndaingĩra Kĩrĩrĩmbĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma mũikare ihinda iraya ũguo. No nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Renda twambĩrĩrie na harĩa kiumia kĩrahiũhĩirie ngwatĩro, kũrarĩ na ithako rĩa ngerekano kũrĩa Butere. No mbere yo ũmũthĩ rĩ, maũndũ nĩ ta mekũrũrĩire kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mwena wa Gathaithi, na arĩ ciuma kuo nduma kuo. Okay, no nyende kuoya mawoni ma ateti arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũtungatĩri ũmũthĩ erire ateti matikwaria kĩgongona-inĩ, na surprisingly andũ othe maiganĩra na ũhoro ũcio. Niki kiratũmĩte kanitha woe ihinda-inĩ iraya ũguo John Kagucia gũkinyithia kũgũrũ thĩ na njĩra ĩyo? Wa mbere njuge nĩ ũndũ mwega ũguo tũrona makanitha magĩthima na mbere na kuuga ũhoro wa siasa ndũrĩkagĩrwo thĩinĩ wa kanitha. Nĩ twarĩ kũrĩa St Stephen's Cathedral ACK rĩrĩa twĩrĩga kũu na Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ya consecration ya mũbishofu wa gũkũ Nairobi, na kanitha ũkiuga gũtikwario. Interestingly rĩrĩa anene amwe mamenyire gũtikwario matiokire, no gũtĩria matĩririe thabarĩ na makĩdivert itinerary ciao na schedule ciao cia mũthenya ũcio kũndũ kũngĩ. Na ithuĩ tũgĩcoka ningĩ tũgĩthiĩ kũrĩa Nyeri Cathedral, ningĩ mũthikabu wa Mount Kenya West akĩhĩtithio, na nĩ twerĩtwo gũtikario no tũgĩthiĩ tondũ tũtiathiaga kwaria, twathiaga kũnyitanĩra mũthikabu ũcio. Na ũndũ ũcio ithuĩ tũkĩona ũrĩ mwega, no nĩ twagĩcambagio mũno nĩ acio a Sudi, makauga nĩ maragiririo magĩtũnyũrũragia. Rĩu na ithuĩ tũkiuga tũtirĩ na thĩna, ona siasa nĩ ininwo kanitha-inĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Sudi na andũ ake nĩ mekora marĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na ũmenye mwanginyagia na gavana megũthiĩte nake. Tuĩka nĩ nyonire gavana wa Kiambu nĩ aregire gũthiĩ, nĩ ohigire eherera. Ona Alice onake nĩ ehereire ndanathiĩ, athiĩ gwake constituency. Rĩu koguo nĩ mathire maimwo microphone na merwo matikwaria, no ũndũ ũrĩa mũnene mũno merirwo metigũtangatha mbeca. No menye mũndũ ũguo my friend wa Mũratha ngwĩciria nĩ ũkĩgeragia gũthiĩ ũgĩtherithia maũndũ marĩa marakĩrĩ kũrĩa hĩndĩ ya icera rĩa mũnene wa bũrũri. Akĩimwo nafasi ĩyo ya gũkorwo agĩkĩintroduce andũ ake na ũhoro ũcio wa gũkĩruta mbeca. No kaũndũ kangĩ noticire nĩ atĩ pia atumia guildi na mona kanitha-inĩ na akoma ũmwe kuo mũthĩ nĩ makĩregire gwĩkĩra gĩtambaya. Ona ndinona PCMF kanitha-inĩ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ nguonaga itĩ nyingĩ itaikarĩirwo. Koguo nĩ ta kuuga andũ bado rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio aingĩ ao no methemire na maũndũ macio ma siasa cia mũthemba ũcio. Na koguo no nyende ku encourage thĩinĩ wa bũrũri ona to Anglican na to PC na Catholic ona makanitha marĩa mangĩ nginya ma evangelicals kĩgongona nĩ gĩtige kũhũthĩrwo mũno na maũndũ megiĩ siasa. Good. Alice, ũyũkirie atĩ ũndũ ũcio mũno wa kuuga atongoria matikwanĩrĩra kĩrĩa marehe kanitha? Kenya mbere na kuuga atĩ reke tũcokie harĩa atiritiri-inĩ kohoro. Ithuĩ tũikarĩte haha arĩa tũrĩ wana siasa na mawakiri kuma tene tũthiaga kanitha. Mũthenya wa kiumia nĩ mũthenya ũrĩa mũndũ wothe akoragwo agĩcokanĩrĩria, ũthiĩ ũgacemania na Ngai waku, mwaranĩrie nake na ũhoe irathimo cia wiki wengĩ ikoragwo igĩũka. Kuma tene ũcio nĩguo warĩ mũtundo, na tũtinanjia gũthiĩ kanitha. Tani ndianambia gũthiĩ kanitha tondũ wa siasa, ona rĩrĩa itarĩ mũthure no ndathiaga siasa.
na no ndathiaga kanitha na hingo ciothe mundu akima gwake nyumba tondu kanitha gutire mundu witagwo kanitha mundu wothe akoragwo athiite nigetha haria Biblia yugaga haria eri kana atatu magokorwo magicokaniriria ni ndi Ngai wanyu nigakorwo ndiho na ngwatanire yo ya gucokanirira ni kuona kuma tene kana ni nduikite muteti kandi twikite muteti nie hakwa thia kumathothio wa Ngai riria nguthie kanitha na nie ona hindi yothe ndanathi kanitha ndire ndarwa na mundu ati tondu ndugukorwo ukiheo handu ha kwaria tondu no kuria tu wira wa muteti ni kuga ni wira uhetwo kahinda-ini kau ni muingi umarugamirire gutire kindu kingikorwo ingikorwo ngirita mawakiri mari eri no ati ni kuga tondu muheshimiwa ni kuonania ona ingithie ni ndithia nigetha ngarie na ndithia nigetha nganire kiria ndinakio na ndithiaga ati nigetha ngegocithie kuri andu nie hingo ciothe ngithie muthenya wa kanitha ngoragwo thiite kumathothio wa Ngai ni kuonania atiriri reke tutige ku politicize uhoro ucio muno tucoke riri andu aria othe makorwo magithie kanitha makorwo mathiite kumatha Ngai wao na ithuĩ tũrĩ ateti tũtingĩinga tukana tuthinikanio na kũu nja ati tutigathie kanitha wa keri ati kuria kwĩrwo ati matinatangatha mbeca as I sit right now here ndiuma kuo no haria njui ni ati uria ukuneanaga ringi nyonire ni manirire mbeca ciao na ni maigire kiria makuite no ingienda kuga atiriri kanitha ona twagirwo guthiaga ona tigari guthii haria mbere ona tukarugama na tukawivu aria makwenda kuheana wari ukuringana atiriri muthenya ugiukira toguo wokira muthenya wa muthi kuringanaga na situation na maundu uria mahiana na kuringana na mundu gwitwo mutongoria wa kanitha uria mwakora hindi iyo no ndingenda tutware siasa cito kanitha-ini tondu kanitha-ini tugaga ni sacred na ni haria andu mathia kumathothio wa Jehova wakirikitha Mungai kanitha wina kihoto gia kuruta ateti mahitia kahinda-ini karia turi bururi-ini wa Kenya ni kanitha ni wagireire kurugamirira na justice kurugamirira na uma na kurutaga mahitia haria kwina mahitia na ndigwiciria no mahote gwika uguo kungikorwo kwina ngwataniro tiria tuonete miaka 5 mihituku uria ndongirahotire kumenya tofauti ya mundu wa siasa na mundu wa kanitha ni nguririkana hindi ria gwekagwo by election ya Kandara ni twathire kundu na kuu guthikana kwe murata wakwa wetagwo Kamande twathi na kuu guthikana he mu father wa area iyo aririe augage muraugaga ng'ania ni yaire ndagirwo ni guthurwo mwagite kumuhanike onguru ni muici riu uria father ucio aririe ri ona mundu uria ona no etigire guthie kanitha tondu nginya wana siasa tiingi maririe uria nie ndaiguire father ucio akiaria koguo mbica teo ri ti njega na tariu ta ithiramu othe mathie gutire mwana siasa waragia andu othe mathia makaruta irato makaiganana koguo twagirirwo tuthie tuiganane na tuthikiririe spiritual order irio cia moyo niguo kwagiriire wakiri tukitiri hau ni katiba ne yaugire ino njeru na ni kiuga ati no mwaka tugayanyukanie maundu ma thirikari moteti na maundu ma kanitha tondu thini wa kanitha ici ri kuri o andu mena kiria tofauti kia siasa ko ndiagirwo guthie kanitha gutwike atiri mutungatiri wakwa ri ni tara ni warakenerera murengo uyu wa siasa tondu nyi twaritwo ku ni mutungati ucio ndwaritwo ni kugoca ko ambekire kuga ati kuri andu arahe mweke maragie hingo ciothe na ni andu kiria kimweri murengo mwa wa siasa ri ni agukorwa akihinyiriria na ni aratukania uhoro wa kanitha no uhoro wa woteti na ni wega ati atongoria kiria atungatiri nio marambia kugayukania uhoro uyu tondu no ma create problem ino no marehire makiambirie kuhea ndungihe muteti microphone coke mwire ndakari koguo ti ateti oru ni atungatiri oru tondu nio maramareka meke uguo ko tutikauge ateti ni marahitia twaga kumahe microphone matikaria no hakiria ngi urona nginya ni mararega na microphone tari kuria he mathiko marari mathira ukona mutongoria ni arega father eri magoka makageria kumwira tiga ikarathi akarega na microphone ndio kumbendera ona gwiciria na kiria bwana wakiria ngiranyita ha wega ri maundu maria niki kiratuma ateti merwo matikwaria thiini wa kanitha ni tondu maria ri kwi maundu mamwe namwe marauga matagireire tariu nie ndiri handafu muno nie ona ingiri thiini wa kanitha
nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ njĩrwo njarie nĩ ndũngĩigua ngĩũka kũingĩria maũndũ moteti atĩ tũhũre ng'ania atĩ ng'ania areka atareka maũndũ macio kũmatwara thĩinĩ wa kanitha rĩ to maũndũ makĩagĩrĩire na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrathiĩ na mbere nĩ ũhoro ũyũ wa kwĩgocithia na mabeca maingĩ o marĩa moriu nĩ gũkinyĩte handũ andũ makamenya wega piũ mbeca icio mararuta na ruo rũingĩ mũno cia igoti nĩcio iracoka ikaborwo kumanagia thirikari-inĩ igatwarwo makanitha-inĩ na handũ ha mbeca icio ihũthĩrwo kũmahe services iria marabatara mũno ta cia ũrigiti na cia gĩthomo ikaga gũtwarwo kũu no aririkana nginya kaũndũ ndĩrarehire kũrĩa mbunge kegiĩ thakame kwaga thĩinĩ wa mathibitarĩ na ti kwaga tondũ gũtirĩ na andũ a kũruta thakame ĩyo nĩ kwaga tondũ gũtirĩ na tũbagi twa gwĩkĩra thakame na gũtirĩ na reagent cia laboratory rĩu rĩ ũkaigua ta rĩu mbeca iria irabatarĩkana gwĩkĩra maũndũ macio ma thakame rĩ nĩ mirioni 100 na mĩeri 10 no ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ nĩ athiĩ kanitha-inĩ akuĩte mirioni 100 atwara kanitha-inĩ ũkeyũria mbeca icio ikwagĩrĩirwo gũtwarwo kanitha-inĩ kana ikwagĩrĩirwo gũtwarwo kũra kwa National Blood Transfusion Services nĩgetha iria iteithĩrĩrie Akenya kuona thakame thĩinĩ wa mathibitarĩ koguo ũkona rĩu ona atungatĩri mangĩtĩkĩria kuoya mabeca macio makĩanagĩrĩrwo hau na njĩra ya kwĩgocithia rĩ nĩ marahĩtia tondũ bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere na gũkorwo wĩna thĩna wa services o rĩrĩa rĩo tũracoka tũgatwara mbeca kũhana tarĩ kũhaka tũrahaka andũ makanitha-inĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũhe kanitha na ũhoro tũguo ndaiga maũndũ ma kanitha nĩ very sacred tũgĩkũra tũrĩ ciana nini tondũ ndĩreciria tũikarĩte haha tũtirĩ anini mũno rĩ tũgĩkũra tũrĩ anini rĩ kanitha iria ciakorwo ciũkuo hĩndĩ ĩyo rĩ ciakĩtwo nyingĩ nĩ andũ a missionaries kanitha cia Catholic kanitha ta ici cia Alliance cia PCA ciakĩtwo nĩ missionaries arĩa mokaga hĩndĩ ya mbere no he handũ hakinyire andũ makĩrũgamĩrĩra gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuona kanitha ciothe ũcokete kuona kanitha nĩ ithuĩ twĩyakĩire ũhoro wa missionaries nĩ matigire gũtũteithia gwaka kanitha na niĩ gũngĩkinya ũhoro wa kũheana kanitha niĩ ndirĩ na handũ ingĩhota gũkania mũndũ ona mũheane kanitha ngũkũhe example andũ a mathomaga Biblia na ndĩramenya twĩkarĩte haha nĩ tũthomaga Biblia rĩ hĩndĩ ĩrĩa Solomon atuĩkire rĩu Solomon atuĩkire mũthamaki rĩ hĩndĩ ĩrĩa atorĩtie ũhoro wa wisdom na knowledge rĩ aheo gũtuĩka the king that time nĩ athire agĩthĩnjĩra Almighty God na ng'ombe 1,000 bulls ngeciria atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Biblia nĩguo tũthomaga Biblia-inĩ ũngĩkanaigua haha thĩnjĩire Jehova 1,000 bulls he rĩmwe njikaraga thĩ ngeka mathabu makwa ndĩ wika ũmũthĩ if at all it was to be translated today ati 1,000 bull no korwo nĩ bull njega andũ arĩa marĩithagia ng'ombe nĩ tũĩ he bull ciuma 100 he ingĩ ciuma 150 ona he ingĩ ciuma 200 so in my translation hĩndĩ ĩrĩa athire gũthĩnjĩra Ngai wake rĩ nĩ kuonania atwarĩte nyũmba-inĩ ya Ngai in terms of mbeca korwo nĩcio ndĩreka translation ũmũthĩ mirioni 200 athiĩ agathĩnjĩre Ngai wake so ĩngĩgĩkinya ũhoro wa wĩtĩkio wa mũndũ na ũheani wa kanitha wa mũndũ niĩ nyendaga mũndũ athiĩ akaheane kũringana na ũrĩa Ngai wake hakwa reke nyambe ndĩkie akaheane kũringana na ũrĩa hinya wake ũhiana reke ndĩkie hau why mũthuri ũyũ mũrata wakwa just the other day maybe 6 months or a year ago nĩ ndacerire gwake kanitha-inĩ ona tũgĩthiĩ twathiĩ kũgoca na kũhoya kanitha-inĩ wa gwake mũkũrũ-inĩ gũtirĩ mũndũ werirwo how much that you are going to give mũndũ acokaga mũhuko akaheana kũringana na ukaheana kũringana na kĩrĩa Ngai akũrathimĩte gũtirĩ handũ mũndũ eragwo atĩ ũrĩhe kũringana na kĩrĩa ũheanaga kanitha mũndũ athiaga kũheana kũringana na ngoro yaku ĩteithĩtio atĩ na ndũkanaho mũtikanarũe na mũndũ atĩ nĩ ũndũ wa mbeca cigana mũndũ arutĩra Ngai wake mwaka mũhĩtũku rĩ kimwe kĩa maũndũ marĩa matũmire Akenya maumũrũrũke moigaga atĩrĩrĩ nĩ maturagwo nĩ mũtugo wa atongoria ao gũkua mabeca maya kumatwara kanitha-inĩ atongoria tu matiathomire kĩndũ na nĩho ngwenda kuga atĩrĩrĩ no tũterethe tũngĩthiĩ harĩ theology tondũ nĩwacokire ũyũ kainjirĩre kiuga atĩrĩrĩ ndũkareke guoko kwa kũrĩa ũkũmenya kũrĩa guoko kwa kũmũthũ kũreka ndũkahe Ngai na wonanie rĩu ĩyo nĩyo injiri njerũ angĩkorwo nĩ ũraheana na ngoro yaku na rĩrĩa gwathire nĩ ndetekana na mwecimu ũguo rĩrĩa gwathire gũtegwo rĩ mutumia atũgire mbeca iria nini rĩ no atukirwo na watega iria nyingĩ tondũ ategire na ngoro yake kuga atĩ mũndũ nĩ atega na arehe mbeca nyingĩ rĩ ti kuga ũtegi ũcio nĩguo tũgũkumia tondũ ũrĩa mwecimu yake uga rĩ mbeca ici rĩ cirakorwo ciĩtwo igacoka ikarehwo kanitha-inĩ na ngĩongerera rĩ ta rĩu rĩ
katiba ya Kenya na yugete atiriri for example the wera uria rais ogo ni president nawe ukiheagwo mbeca iria nyingi biure ta 1.5 million agireire ni kuruta no wera umwe arute wera president wa Kenya koguo according kuringana na katiba ya Kenya thini wa mweri umwe president agirwo akorwo ena 1.5 million riu president agikorwo ni arutete more than 40,000 kwe mushara wa 1.5 in a million no mwaka atweuria atiriri mbeca ici ciumete tondu citingikorwo cie mbeca ciake tondu ni andu aingi muno nginya marehagwo milioni 2 na marutete muno maruta 5,000 kana undu tucio no na ungikorwo we mutana muno ugikinyie 100,000 no watuika ati o wiki nyorutaga mbeca nyingi kuri cia mushara waku no tugire mbeca icio ni cia kuyoraia ni gwenda tutikahingiricania uhoro especially how Mheshimiwa Alice auga uhoro wigie urutu wa mbeca thiini wa kanitha gutire mundu utarutaga kanitha-ini umuthi ugo turaria nie no hotire ko participate maundu-ini moruti thiini wa makanitha-ini maingi muno mukuru-ini na diuma kuo no hotire ko facilitate maundu maingi muno we na ndikwenda ukimagweta ha TV-ini no ni gwenda kuga atiriri uhoro uria turaria ri a Kenya thiini uria menaguo muno ni wigie maofisa ma thirikari maria maraingirire thirikari miaka iri tari mithiru na makiingira hau ni maroikaine migendere yao na mikire yao ya maundu ona uria marakoragwo mahana no maingira thutha wa mwaka umwe ri marambiriria kurehe mbeca na makonia thiini wa kanitha andu makoria atiriri ici mbeca ri ni kuironeka ni anene ya thirikari ugatuika no marona mbeca no gutire mukenya ungiorona mbeca na andu makauga atiriri ni muratuthirekia ni muroka gutuonia maundu uthio-ini witu tari gututhirikia muratuthirekia na gutuiguithia uru tondu ithue turathenika taraia tugietha gia kuria nigetha mundu akome muhunu na inyue muraingirire thirikari oro riu muratutindika muno turute igoti rire iguru mugacoka ningi mukahana ta kwi handu muraruta mbeca na makatoni na makonia mugoka kurehe guku makanitha-ini koguo andu makauga atiriri thiini ona ti kuruta mbeca kanitha-ini thiini ona twiheani thiini wa wira wa Ngai tondu o mundu ni areheana thina ni atiriri ni uhoro uyu uroneka ta kuri wici urathie na mbere mbeca ikarehwo thiini wa kanitha na hau niho ngarariri na niho akenya maugira na uga wega muno wauga akenya makiuga na mugambo munene ni tukwenda mutugo ucio uthire nituranyitana na riria Kenya maugire oguo ri president yake ya Kenya owe mwene agioka akiuga kumanagia na riu guthi na mbere ni ndarugamia mihothi ya wanasiasa na andu a thirikari anene thirikari-ini thiini wa makanitha na maundu maria mangi gwikaga harambe makianagirira akiuga ni aban dikaturanyitana no ningi tutaninite mieri 3 ri ya undu ucio ningi ugicoka kiambiriria kuma oro uria wa obanire ora wa urugamirie undu ucio ningi ukioneka ningi ni wambiriria ringi na riu ni ucokete ukanyita thinga muno na akenya nironie maumirite magathie nginya gwika mirurungano ya kuga uhoro ucio wa kuruta mbeca ironeka ta ire cia uiciri thiini wa kanitha-ini ri ni maregana na ki ni maregana ni very important mundu akoni atiriri tati kuri mundu raregana na uhoro wa kuruta mbeca kanitha-ini aca uhoro wa kurutira Ngai ni uhoro wa ngoro ya mundu na ni twathitwo ni kirikaniro turutagire Ngai kagucia ni arutagira Ngai ono muthi no ndutire ndikanwanyita. Thank you very much na ndegi muno mheshimiwa Kagucia uria ndakwira atiri maundu ma kanithari ikorwo very complex na nikio wonaga andu magithie different churches na witikio wa andu ona rimwe ringi we tondu ndio wa kanitha uri kunoreke uyu mugatholeki heri mwe ringi ukikora mashokagia heri mwe ungithie ringi barabara-ini ukore andu makihoera hau na ni makenete muno ukageria kurigwa atiri andu amoka kuhoera barabara-ini atana niguo maringi no kona is a multitude tondu ino irikana na witikio wa mundu na ndungiruta mundu witikio wake na tena ndungihota kudictatera andu ni mbeca cigana uriheanaga kanitha like I have said tondu ni uthiete ukakora kanitha nene muno ciakitwo na kanitha thaka before ugikura especially Catholics tondu ni ndakurire Catholics wakoraga kanitha citu ciakirwo ni missionaries takura guothe ringi umite kanitha nyingi ciakagwo ni missionary ungithie kundu gwitagwo Kiambari. In fact I was studying the other day guku Kiamba na Kafete na Kiambu
kanitha nyingĩ mũno nĩ hĩndĩ ndĩrakire kũrealize he kanitha nyingĩ mũno ciakirwo nĩ Ajenga wa Karume actually as an individual agathiĩ akarũgamia kanitha agaka na nginya ũmũthĩ no thiĩ ũkarore kanitha cia Anglican. I was just doing my study, so ĩgĩkinya ũhoro wa wĩtĩkio na mũndũ na kũheana gwake kwa kanitha njĩraga andũ I don't want to make that judgment. Reke ngũhe example yakwa. Just a month ago niĩ nĩ ndĩ na accident ngĩinũka. No, I just want to give you an example. Ndagire accident and it was a big accident ngĩinũka. So when I came out of it, ndathi thibitarĩ na ngiuma out of the accident, I just felt because of nĩ ũndũ wa kũheo kanya kangĩ nĩ Ngai ga gũtũra. Tondu if you look at my vehicle ĩrĩa yanguĩte nĩ yathirire yothe, but if you look at me the way I came out well. So between me and God, I felt ingĩtua gũcokia ngatho rĩ o kũrĩa ingĩenda gũthiĩ no nyende gũcokeria Ngai ngatho nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ ga gũikara. So ndũngĩnduta hau wĩtĩkio-inĩ wakwa ũndictate atĩ njagĩrĩirwo gũkua 100,000 ndware kanitha atĩ kana njagĩrĩirwo gũtwara 5,000. That is my arrangement na Ngai wakwa na wĩtĩkio wakwa kũringana na kũruta na kũrutĩra Ngai. Kũrĩ ũndũ tũkĩũragia ateti ciũria na tũkĩũragia kĩrĩa ategi Ngai ciũria rĩ ona uo muingĩ no mwaka tũũria ciũria tondũ muingĩ noguo ũcoka wogoka ũgetia mbeca icio na siasa ingĩ ũngĩmaigua magĩ complain rĩ makauga ndũngĩthiĩ ground ũtarĩ na mbeca no muingĩ noguo ũrenda na matiũragia mbeca icio ciaumako tarĩu ũngĩmenyeka kwanyu gĩcagi atĩ nĩ wendagia bangi gũtakĩrĩ handũ ũkona mũndũ ũngĩoya mbeca ciaku andũ mamenye tu atĩ nĩ wendagia bangi na hau nĩho ũrutaga mbeca ciaku ndokona mũndũ ukahutia ciringi yaku na gũtĩ kanitha ga gwĩtĩkĩria ũingĩre ũrute mbeca no andũ ona mathome mone nĩ kũiyũra ũraeka corruption ũraiya mbeca Sunday yo kanitha mbeca ciaku nĩ ikoywo no nyende kugatirĩrĩ mbeca ciaku koguo tũtikamenererie tuge atĩ no oru ona o mũingĩ ũndũ ũrathura ya kũrĩa na ya gũte reke tũthiĩ break no he kaũndũ ngwenda kũgweta he kaũndũ matanoiga waki he kaũndũ matanoiga ona kũu kanitha-inĩ no ũkoragwo na mbara mũtongoria angĩtiga aruta mbeca age kũdeclare aruta cigana atigaga mbara kanitha no nyende kugatirĩrĩ tũrũgĩitha tũcokere na tutirihe na kau nigetha tuingire ru maundu macio ngwenda kuga kaundu nigetha utirihe reke turuge itha na gitio kinene turuge itha aria thaa igĩrĩ tucoke gucokera thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Muriega, Yetawo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Labs Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
munini kana munene no wake muciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Tũhũrĩre thimũ 0711 087000 kana ũcerere www.kcbgroup.com/mortgages umenye makĩria. KCB, for people for better. Niweharĩirie gũtua kĩrĩa wendete karia yaku. Aberdare Technical College tũrathondeka rũciaro rwa onjoria na ataramu. Wĩyandĩkithie o rĩu intake ya April May 2025 harĩ kothi cia hospitality management, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical engineering, plumbing, automotive, fashion design na ingĩ nyingĩ. Kwĩna hostels, igeranio citũ nĩ hĩtũkie na marĩhi ma bithi nĩ mabacĩrĩre. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tũhũrĩre thimũ 0726 507 kana 0736 507 Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Muthenya wa kerĩ tarĩki 15 wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni MD James Muturi kuma Amco Properties ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ gũtirĩ tũgũtirihaga ndereti ya kanitha sekondi 33 tũtirihĩte kaũndũ kau. No ngugaga atĩrĩrĩ, tũtikahĩtanie ũhoro wĩgiĩ kũrutĩra Ngai na ũhoro wa kũrehe indo cia ũici kanitha-inĩ, tondũ ngwendaga kwĩra Alice atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ mbeca cia CDF ingĩkĩrwo thĩinĩ wa account na raia imenya nĩ ciakĩrwo, gũcoke gũtuĩke Alice ndũraheana basarĩ na Alice nĩ mweka nĩ arutaga mawĩra mega, no kuga no ngerekano ndauga ndũraheana basarĩ, andũ matirona ũgĩaka irathi, mabara andũ matirona magĩthondekwo, no nĩ maramenya mbeca nĩ irekĩrirwo na macoke mone kũra kũngĩ no iraheanwo na irathi no irakwo, macoke ningĩ mone Alice gwakinya Sunday ũraroka kanitha-inĩ na milioni 1 na milioni 2. Andũ a Thika nĩ mekũria kĩũria moria atĩrĩrĩ, mbeca ici irauma nako kana no iria citũ njikana wanyita nĩyo nĩyo situation ĩrĩa tũrekora, na ndauga ĩyo nĩ ngerekano tondũ Alice we nĩ akĩrutaga wĩra na nĩkĩo acokete arĩ mũmbunge na noguo ndũrũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Mbeca nĩ tũrutire na andũ nĩ maramenya mbeca nĩ cikĩingĩrire kũrĩa, no maũndũ matirona magĩkwo, no marona mbeca andũ marakua mabeca maingĩ magĩtwaraga kanitha-inĩ, makoria mbeca ici irauma kũ. Koguo rĩ, no nyende tũtikarehe, in fact ũhoro tũraria rĩ ti wa kanitha. Haha andũ marenda kuga atĩ maũndũ ma kanitha nĩ complicated. Ũhoro ti ũhoro complicated, to ti ũhoro wa kanitha. Haha tu andũ kĩrĩa mararegana nakĩo rĩ, no ũhoro wa ũici, ũbũri wa bũrũri na wĩonania na gũtwara indo kũhana tarĩ mũingĩ ũrathi kũhakwo na makĩria mũno ona mũingĩ gũkĩona tũrathirĩkio. Yes, ingĩenda gũgũcokerera ngwĩre tondũ niĩ ndĩ mũthii wa kanitha. Maũndũ ma kanitha niĩ nĩ ndĩraiga maũndũ ma kanitha mathiaga na wĩtĩkio wa mũndũ na kũringana na ũrĩa Ngai agũteithĩtie. Niĩ ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ũrenda gũthiĩ kũheana aheane openly na aige nĩkĩ na nĩ mbeca icio cicoke ciutilize okorwo ndwatigĩte handũ kanitha wĩ mwake, ũgakora kanitha nĩ mwake kana kwĩna mbathi iragũrirwo ya mission
kana he kundu ciana ici nini marathiite campaign ya kurehe andu nyumba-ini ya Ngai. So maundu ma kanitha mundu ni aheana kuringana na uria Ngai wake akumuteithia na ngwikorwo wi genuine in your heart ati mbeca iria uraheana ni uramenya kuria ciumite, because like wakiri gatiriri I'm just giving an example ati mundu ta munene wa bururi aheagwo 1.5 million, which is true as a president. No mundu agikorwo na biashara, most of the time mundu arutaga gicunje gia musara uria waheo ugacoka ukarutira biashara ciaku ukarutira gicunje when we maraka area give it to come back to you. No when we maraka uthome na gikuyu eragwo give it will come back to you, pressed down, shaken together, overflowing. No, I call it. Biashara ishirarutwo no andu a siasa ikagĩa faida. Let me just finish. Biashara ishirarutwo no andu a siasa ikagĩa faida nyingĩ ũguo rĩ. Siasa na nitũkaiga maũndũ maingĩ ma siasa kũringana na mwena ũrĩa ũrĩ. But this one ya kanitha, like I have said, ino thia na witikio wa mundu uria witikitie na uria urenda kuheana kanitha kuringana nawe na wigiririku waku na Ngai. Icio ni ciuria na nikio kugwa atiri na njokagiria Ngai ngatho ati ni athire akoragwo matu-ini onoko ni akoragwo hamwe na ithuĩ haha turi no ni akoragwo handu wakiri ndangimukinyira haha tondu angitwaraga aturite cira wa Alice na gatwara wa Faulu wakiri Faulu no Ngai aikarire hau tondu niwe uwi ngoro citu. So Alice ukuiganania atia ciuria cia riri cia kurutira Ngai na uigĩrĩrĩki na ciuria cia kiuria wakire rori atiriri milioni horera Alice milioni 20 o mweri ukihura maita na mwaka icio ni milioni hakuhi 400 tiguo ngodi hindi 200 milioni 200 milioni 200 ni biashara iriku iyo uraruta irakuhe baita nene yo nerutagwo tu no andu a siasa atiriri nginyagia andu a biashara o ene ri matirona mbeca icio no andu a siasa ri nio marona mbeca icio o aria maingira thirikari-ini ndaigatiriri ho ti wa witikio ni hakwa reke njuge tondu apart from gutuika muheshimiwa ri no ngoragwo tuma na biashara twiri tutatu tuna ni hakwa ni ndararia hakwa na ingitogotwo kuruta gicunje giakwa gia 10 riu tiga riu giki kia musara wakwa wa 800 musara witu ni wa 780 ingitogotwo kuruta gicunje giakwa gia 10 kuringana na uria thomete Biblia ti kuringana na uria kagucia kana wakiri kibiaraiga kuringana na witikio wakwa tondu mundu wothe athoma Bible kuringana na uria understandagiri ngwamba kuruta musara wakwa njoke ndutire biashara yakwa iria ciothe ndirenda tondu ni thomete Biblia kanjira atiri o uria ndiraheana ri no guguka ndathi. That is my own faith. Ti faith ya mundu ungi ni kuona ni ona ungikara ha utindi ukijira ndigathi kuruta kanitha ndietikania nawe tondu nyine nyendete kuheana rĩu ngwĩciria nĩ wega atĩ andũ aitũ nĩ makoragwo moete dini kana ukristo na njĩra erikĩire ti ũndũ mũru no nĩ tũkwenda twĩhũge ta rũrĩrĩ nĩ tondũ ta rĩu mũrũrũngano ũyũ uma na gũkũ Gĩthũngũri-rĩ nĩ kĩũndũ kĩmũcemanio kĩu kĩa Harambee rĩu igongona rĩu riuma kũrĩa Harambee ya Sudi-rĩ tiguo aca nĩ Harambee ya kanitha wa Peace ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Sudi uma mũgeni wake nĩma nĩguo ndĩrauga nĩ Sudi ũrarikwĩcete gũtwara reke point yakwa Sudi-rĩ tũrĩkie ona ndiraria andũ angĩ makĩaria Sudi rĩu arũgamĩrĩra Harambee ĩyo tiguo rĩu-rĩ Sudi-rĩ no mwaka twĩyũria atĩrĩrĩ gũtigatuĩke ithuĩ kwenda kanitha-rĩ it becomes a weakness nĩ wonje or a curse nĩ kĩrumi na nĩguo kwahianire ta gĩthurano kĩu kĩahĩtũkire tondũ Kenya ng'ima-rĩ nĩ ihũire makanitha no gũtirĩ kũndũ kũngĩ Kenya ĩno kuria kanitha ihũthagĩrwo atĩ haha-rĩ kanitha nĩ njĩra ya gwĩka atĩa ya kũingĩra thĩinĩ wa siasa no mwaka twĩmenyerere hau tondu ndukaigua guthii Kakamega guthii Bomet kana guthii kwa Maathai andu makiuga o mwathani agoco tweke atia aine nyimbo cianyu cia Gikristo arafu andu magakena muno ta mburi mugathura mundu undu uyu niguo ingiuga ongoro hari undu ngugo muthi mundu ndakahuthirwo ta mburi ni mundu guka kanitha ati ni aramuhe mbeca andu ma separate Ngai no ngoro ni uraka kanitha-ri tumwaka makanitha mako Central wake makanitha Kenya ng'ima no riu ni twambĩrĩria na Sudi ukwambĩrĩria kuigua gutire wiki ere hitukaga gutare mbeca cietu cirathi gutwarwo Central
hau no mwaka we call a spade na turegane na weakness yeno ando monete kore ithwe tuga separate ohoro konie ati mundu okanawe ati ni wa Ngai ri gutire mundu ungi okana Ngai na gutire undu ungi ekaga no ne koratuika ati weru mwathani agoco ne ona mundu ne wa Ngai ne urarikana atumia akoro hende iyo ingi makiuga turathura uria wa Ngai riu kwena Ngai Kenya ino ogandirie ngwĩcia thĩna nĩ atĩ andũ nĩ mararuta mbeca wĩra-inĩ wa Ngai kana kũruta mbeca nĩgetha makanitha makwo thĩna nĩ mwĩyatũro ũrĩa ũkaga na ũhoro ũcio tondũ kuga eko ũrategera Ngai ũngĩthiĩ ũtege na Ngai nĩamenya nĩ wamũtegera rĩ ũguo mwecimu auga atĩrĩrĩ nĩ waiguire no mũhaka ũthiĩ ũtegere Ngai kũmũcokeria ngatho andũ angĩ kũmenya marokĩra ha Diti Ngai wategera uthi utegere Ngai na weiganire ati ni wategera Ngai no horo cio thirire hau mwiyaturo wothe uraumako na niguo na atungateria Ngai nio marahe andu platform ya kwiyatura na mwaci bala kugetede thionera wehoni ati andu maracoka makona mbeca ikirutwo marigagwa atiriri mbeca ciraumako na kiari ateti mari na mbeca ici andu a biacara gutire mundu rateithika no ateti no gutwikaga biacara no kuoirago na biacara gucoke gutwika ati ndu wona andu mageciria ateti no mendetwo ni Ngai itondu no makire na mbeca ici undu mwe history ya mwanya ya kanitha wa PCA Gathaithi ni ati nimwe ya kanitha iria ciari na kwaya cie ngumo muno in fact mari ngumo he rwimbo mainite rukihurwo marufuku rwacokirwo kuinwo President Daniel Moi oima wabici-ini na niki undu ta kiu kirari kuo kiumia giki arutwo a Butere Girls makigirio guthaka ithako riao ria ngerekano riretagwo Echoes of War ngigutaurira na njira huthu rugano ru ndirarwitire migambo ya bara na atongoria aitu maya nimo mawoni mao iguru ria ithako riu na maundu maria maraumirire mbere ya tukite kuri ageni aria twina utabarira-ini ya Kirĩrĩmbĩ. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni wimbo wa kujidunga Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikiwa ngumu, read them the right tatu kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be. Paulo Mwangi twambiriria na to ni njui ni ukoragwo na thakame ya kwenda andu ethi na maundu maria makoretwo magika muhaka wiha gatagati ka arutwo kwiyaria na kumagitira matikahuthirwo ni ateti gwika uria president aroiga mareka twambe tumenye arutwo aya turaria uhoro wao ri ni andu a miaka 12-16 ni ciana ngĩririkana ũrĩa twekaga guoka drama festival ri twambagĩrĩria haria cukuru andũ irathi na dormitory mũgathi mũkandĩka o mũndũ mũthako wake mũgoka mũga compete hau cukuru ĩka-play ĩrĩa kũhota ri ĩgathiĩ escalatetwo mũgathi mũgeka na macuku na yarĩ njĩra ya arutwo yarĩ gĩthomo-inĩ njĩra ya arutwo gũthoma kwandĩka o icio play na kwact ohoro ya haria twambĩrĩrie na gwatũkire play ici ciendagwo cikorwo ci original na ciandĩkĩtwo nĩ arutwo acio rĩu nĩ haha cenjire gũkĩambĩrĩria rĩngĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ kũrĩ rĩu irandĩkwo nĩ andũ anja na nginya rĩu gũgĩtuĩka ateti nĩ mokire nginya ũhoro-inĩ ũyũ rĩu ngarigwo tũkĩrora atĩ play ici na drama ĩno yagĩgũkorwo thĩinĩ wa gĩthomo rĩ mũndũ ũyũ wanja ũkire andĩkĩra arutwo aya play rĩ ici festival rĩu rĩ ni iratuka ni njira ya githomo riu kana no macukuru ru gukorwo magi compete iginya gwituike ati riu ginya ni mura retain kiria so hari muciari utwarire mwana cukuru ri gwiciria ni twagi gukwo tukiamba kumathikiriria
negetha mauge atiri uguo niguo ona ithuĩ na ona cukuru ciũrio uguo niguo turenda uhoro wa gwaka competition na next year tondu no gũgũkwo o rĩngĩ rĩ twera macukuru marĩa mangĩatĩa o mũndũ athie acarie ateti ao drama festival ikorwo ni competition ya ateti nio maroka makihũthĩra ciana nio maroka o mũndũ na play yake ya kũringa muheshimiwa ya kũringa ũrĩa ya kũringa ũrĩa tugakorana harĩa Nyĩrĩ competition ateti makihũrana kuhũrĩra icio no ambe no ucio uhoro ũrambakire nĩ atĩrĩrĩ ciana ici rĩ ciracoka rĩu nĩ tũraruta ciana kuga atĩrĩrĩ ciana rĩu no cihorane muhorane na headmistress muhorane na arimũ muhorane na school administration muhorane na thirikari ciana ici kũrĩa ikoinuka ciana cia mĩaka 12 13 cirainukĩra aciari twatwara cukuru twaciruta kuhorana na watho twacokeria aciari nĩ makũcihota na niguo twamaruta nationally na twamatetera na twauga atĩrĩrĩ ciana irekwo ciage ũrĩa cikwenda na cihorane ũrĩa cikwenda na nĩ mena right ya expression na mena twacoka twamacokia mũciĩ aciari acio twamacokeria rĩ nĩ makũhota kũrara ciana ici ngwĩciria kwĩna maũndũ matatũ na ũguo Mwangi arauga rĩ ndathomeire Menengai na kũu nĩ njũĩ ũrĩa gwathia na mbere Naikuru nĩguo mũkorwo mwena play ĩgũcinda rĩ nĩ kũrĩ andĩki a play ta rĩu ona thĩinĩ wa profession itũ na Mwangi nĩ ũĩ rĩ Mwangi nĩ andũ aya mawakiri no marute wĩra mũingĩ but there are very few people who can be called legal writers. He is one of them na andũ ta Firoz na andũ angĩ metagwo ta Kathurima no mahote kwandĩka rĩu ona mwandĩko rĩ kuga mũndũ nĩ arathondeka play ndĩngĩandĩkwo nĩ andũ othe marara andĩka play no kana Okiya Mtata kana Aki Bwana rĩ tondũ othe nĩ mandĩkaga rĩ matigũkorwo mandĩka mũno nĩ tondũ nĩ politicians andĩka tondũ nĩ mwandĩki iyo nĩ point number 1 point number 2 nĩ atĩ kĩndũ ta play rĩ kana literature ĩrĩa ĩtarĩ critical ĩrĩa ĩtarĩ na a critical understanding ya society has no value nwanyita no mwaka rĩu tuge na nĩguo ethiĩte stage fulani na standard nĩ rekire wega mũno standard ya ira nĩ ra publish replay yo ndĩrĩ no tiganu na play iria ingĩ ciothe ũngĩona yandĩkĩtwo play njega point ya mũico neno president ekugaga tutigatuĩke haha tondũ ciana nĩ cia thaka play ĩrĩa ĩtanagũkenia wambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ we are responsible na nĩ tũkwambĩrĩria kũmenyerera ciana citũ niĩ takibe ogo nĩ ũrenda kwambĩrĩria kũmenyerera ciana citũ rĩ nĩ ndutaga wĩra na ma university hamwe na students na wĩra ũyũ ũngĩ wa wakiri na nĩkĩ tuonete na Alice no augĩtwo ndaugathĩka kwe campus nyingĩ mũno ciana citũ cirakoma slums university dormitories cituĩkĩte slums ciana citũ gũkũ university ici cirĩaga nja irio iria cirĩagwo slum-inĩ ta rĩu ũngĩthiĩ na kũrĩa pipeline koguo rĩ nĩ tũtige ũndũ twĩtaga hypocrisy if we care about our children Mwangi nĩ mathomire university enjege ĩgakore ona hende itũ but we must bring dignity to public universities. Good. Otherwise kwambĩrĩria kuga I love children, I love the future of the children na university citũ cituĩkĩte slums mau nĩ maheni no cio nĩ ofiristi ũrĩa ũtagĩrĩire gũkorwo kuo. Mheshimiwa Harris. Thank you mũno maoni manyu mawakiri marieri ngwenda njuge atĩ na allow me now to speak as like a mother jagetamana ngwenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ ateti tũikarĩte haha na nĩ mawakiri marũgamagĩrĩra andũ a maũndũ maingĩ arĩa mekaga maũndũ mothe methi ĩno nĩo mamarũgamagĩrĩra igoti nĩ kuona so they understand nĩ reke njarie ndĩ mũciari ingiuga atĩrĩrĩ reke ithuĩ tũke haha twĩna kagucia arũgamĩre mwena wake na ni wakwa no tumenja tũrĩ andũ moĩ nĩ kũrĩa akũrũgamagĩrĩra mũgambo wa gwake na ni ngarũgamĩrĩra wa gwakwa but we are all friends ciana ici ũrĩa wakiri Paul Ũigĩrĩrĩki ciana ici nĩ cia kuma ciana cithiaga secondary kuma mĩaka 12
nginya mĩaka ĩyo makũrĩte mũno matiko makinyĩtie 18 to mokaga nĩguo macokaga magathi makaheo ID. So harĩ we niĩ ona ngĩtua kwaria ndĩraria ũhoro wa mwana according nginya watho wa Kenya ũraria na mwana ũtarĩ ũrakinya kĩwango kĩrĩa gĩa kũhota gwĩtuĩra matua marĩa twĩragwo nĩwe twĩra matua mega na gũkũ Kenya tũdifainaga ciana icio ciakinya mĩaka 18 matikinyĩte mĩaka 18. Rĩu nĩ twamatwarĩra atĩrĩrĩ gũkũ ni gũkũ kũngĩ guothe tugaga atĩrĩrĩ ateti no nginya gũkorwo na mwena wa ku-oppose na mwena wa ku-propose na nĩguo tuonagio nginya drama festivals. Ũrĩa itangĩenda nĩ atĩrĩrĩ Kagucia-rĩ nĩ aremano na arĩci on a platform. I'm just giving an example on a platform teno twĩnayo. Rĩu ngamenya to nĩ twaremano gũkũ nja-rĩ na twaremano kũringana na mwena ũrĩa mũndũ arĩ-rĩ ũkona gacĩra karĩa gakuhĩ ga gũkinyia ndeto iria ũrenda gakwĩra arĩci-rĩ rĩu wathiĩ wa target ciana ciĩ cukuru nĩgetha magakugĩra ũrĩa we waremirwo kuga na nĩ ciana ici nĩ cia cukuru na ciana ici nĩ hĩndĩ na kwĩragwo atĩ ciana cigĩkora hakiri ciao-rĩ cia absorbaga kĩrĩa gĩothe marerwo na ũrĩa wothe maraigua na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ũgĩkorwo na mũciĩ very violent-rĩ wa mũciari wa baba na mami-rĩ ona ciana ici they pick that behavior ona wamũkora akĩbehave harĩa nja akũbehave kũringana tondũ nao nĩ matũtambũrĩte mũno tondũ nĩ ithuĩ aciari ao. Rĩrĩa ũkona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari-inĩ nĩ mathi matwarĩrwo ciana na ciana ici na gũtirĩ handũ ciana icio cirahĩtĩtie because children they do as kũringana na ũrĩa andũ arĩa me igũrũ rĩao maigaga. So magĩka ithako rĩu marekaga kũringana na ũrĩa merĩtwo na makerwo nĩ rĩega. Kwĩ mũndũ ũrĩa ũramahĩrĩte mandĩke drums cia waziri ũcio-rĩ ũraremetwo we gũthi kũng'ang'ana na arũme kana atumia a level yaku uge point ile wenda kuga wameenderia ciana niki. That is 1. 2 wameenderia ciana na wameendia moiga uria makuga no cokere kwambiririe bar ati ni magirio kwendia maundu macio niki we ugikura ri wanyambura hari ukinyite miaka yaku ni ngumenya ni wakorire riri ungihinguririe station itu tondu tutire Kenya ingi. We have only one country called Kenya ithu turi othe tuikarite kungithuka na tungithukirwo turi othe tuikarite haha ungihingurire radio yaku kiroko uguo either ni wa kurima ongezeni kilimo kana inchi yetu ya Kenya tunajivunia or something that is instilling wewe mu Kenya na urenda maundu mega. So praise ucio okurikana na uria Paulo igari ni twanacieka na twanathoma mabuku wa kisima ya giningi na ni twathomire animals farm maundu macio mothe no twiga atiri ndukahuthire ciana gwika maundu we uremetwo kwikira kuma na guku nja guthi tucemanie nawe okohe undu urenda kunjira okera ari tondu nani ndina right of reply. Taru ona ciana icio cigitinde ona ciuke cikire ithako riu haha ri indi ta muciari tangike macokeria because they are my children. Ndingihota kumacokeria mundu uri uthiete kaja ku instill ciana ici maundu macio ri ningiuga atiri next time because there will be next time gutire mundu uraiga ati nduka oppose ona tugithoma animal farm kwa thiaga atiri henya muingi thata moi ko than others ni gwakoragwo uguo no gutire handu wera gwati uthio rume Paulo because ura wakiri Paulo iga ati ni atiriri igio ni tucokanirie nawe kanyonio ati barari you know because this child is a young person agatwara bare yo ginya muci ukana gwa kutira na haro no ni maja kuharana nigetha bare yo gataturirwo ni aciari igiuga atiri let us shape our children ona wakwa uri ngenda wakwa athomithio wakwa alisi uri ngenda athomithio cukuru no gwingenda wa muciari ucio ungi athomithio cukuru. Mheshimiwa Kagucia bwana mwangiuga ati wakiri mwangiuga ati ciana ici irahurwo kana irathie kuhurithio aciari na cukuru igacokio cukuru ithikarwe na ungirora ciana iria irari kuria kuma Butere ni ciana ciina thayo na ungirora ciana icio ciekete muthako uyu kuma oro haria zone mambiririe muthako uyu cukuru makiuthaka magithie zone makihotana magithie county makihotana magithie region makihotana maroka national riu maracemania na thirikari tika turanyitana ciana ciena thayo ciana cikite muthako wao na magathi na mbere na kuhotana no riria marakinyire na ikuru uguo riu marakurana na thirikari ya Nairobi iramonia ngangambute irahura ciana irahurwo na tear gas irautudurwo kura guothe irari niguo ciana ni iraikirio tia Kagucia tia no ri tuka misinterpret fast ona korwo ODM ni raingĩ tutikaheane facts itari cia ma atiriri tutikaheane facts itari cia ma mwangi ciana itinahurwo na tear gas tioguo aroga atiriri ungithiki ndathomire statement ira issue ne minister na ndionete kirienge au atiri thina wokire tondu wa riri
play area ya hotire tiyo ya twaragwo mbere rekendikia point yakwa tuge atiriri play no irathakwo ciana ici riria irakinyire guku nationals matathakite play marahurwo na tear gas ni borithi na thirikari na ciana icio ironio ngangambute na matirathakite ndikaturanyitana koguo mwangi kwagire kugeria gutuonithia kana narrative kara karageria guthondekwo ati kara karandikirwo ni principal arerirwo atiriri wandikire mwarimu wa drama mwangi horera ndenda kuria mwangi atiriri kagucia mwangi no ndirathakitwo horera kagucia mwangi tondu ona ndanakorwo ndi drama festivals na ngakinya ndekinyire nationals no ndakinyire provincials uria ithako riumaga zonals tiguo rikinyaga kuria iguru tondu wariri mwangi tondu wariri mwathaka haria zonals ri ni muheagwo remarks ni adjudicator akoiga atiriri haha na haha mungirunga ri ithako ria nyuno ri na rusto ithako ria riumaga na explanation ria yugire na explanation ria yugire explanation ria yugire no gwa yugire gwathire ona kiria gwenda zono ri mwangira tarĩria maũndũ itarĩkĩtie nĩaramenya ũrĩa ndĩrenda kuga nĩaramenya ũrĩa ndĩrenda kuga mwangi nĩarekendĩkia ũrĩa ngwaragia nĩarekendĩkia point yakwa acoke rĩu atarĩrie menyitirire reke tuthomerwo matemo ma mohoro nigetha githaa gitigatũhĩngĩce no twacokereria Kagucia no nginya atirihio kugaga kitombe tuthomerwo matemo ma mohoro no wakarura wanyita. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Rete semberiria. Ai. Yare undiraria njanjoro ndani. Tuna nyuma muridu. Yeni. Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Marete kuhaririirie kirerebe thaa ithatu. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. President Ruto kuga no nginya ciana cigitirwo kumana na ciiko iria iratuma ciagithio gitio. Atongoria a kanitha kuria etikia mahoere bururi hindi ya ukungwiri wa kiumia kia Kindu. Na mwiri wa mwanake worite Mombatha kurutwo nyumba-ini ya ngorofa 10 iria iriga kumomorwo. Pragia
kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete Abui nĩ njũĩ nĩ ũnyendete ũnyendete ta kĩũguo ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheri wa tũmaitho twaku na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku Ngai Abui na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7 Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni cio ikare nikabagara ngima na samba siene kabagara Aria moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati cabaci gũthakara ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Then Lord was without you. The angels beckon me from heaven. Open door and I can feel at home in this world anymore. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. ngatho cia mwanya nĩ twacokereria na ikereka rĩa gũtiriha tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa mũthĩ kagucia no gũtirihaga point yaku ona ti gũtiriha ngũkoretwo ndambĩrĩria ngũkoretwo ndambĩrĩria na ngũtaragĩria ngauga atĩrĩrĩ ũhoro wa ciana ici cirakoretwo ciumĩte kũrĩa thĩ ciũkĩte ciĩkĩte performance yao iroka irakinya nginyagia national level na rĩrĩa irakinyire thĩinĩ wa national level ona matarĩ marathiĩ on stage maracemania na ngahĩha ya borithi na he mũndũ ranjĩra hanjũrie nĩ mwana ũrĩkũ wa mĩaka 12 ũkoragwo high school ciana iria ikoragwo high school ciambagĩrĩria mĩaka 14 nginya mĩaka 18 na kuma rĩrĩa twambĩrĩria kuoya birth certificate ciana igĩrĩ nĩ gũkoragwo ihana rĩu rĩ njuge atĩ ciana ici mũthako ũyũ marathakaga wa mbere ti mũthako wĩna thĩna na ti mũthako ũrahanaga ta ũrĩa aratakwo meya heri marageria ku describe Bwana Mwangi na Mheshimiwa Alice marageria kuga atĩrĩrĩ atĩ wanasiasa wona waremwo nĩ kwĩrang'ania ũndũ rĩ ndũgathi kũhũthĩra mwana kuga ciana ici mũthako ũrĩa marathakaga rĩ nĩ mũthako wa Gen Z ũrĩa irahatĩrĩrio nĩ thirikari na ũrĩa marahatĩrĩrio nĩ generation iria nene iria ira corrupt systems na matiraragia ũhoro wa Kenya mararagia ũhoro wa thĩ yothe uria yuthi iratunywo mũtũrĩre wao ni andu aria akũrũ kũmakĩra aria magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmĩrĩria kana makĩmathondekera mũtũrĩre wao na hau thutha-inĩ makamaiya mũtũrĩre wao meroreire ciana ikauga atĩrĩrĩ aca ithuĩ nĩ tũrona inyuĩ andũ arĩa nene gũtũkĩra rĩ na makĩria mũno arĩa mũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũikarĩra itĩ cia ũtongoria thĩinĩ wa mabũrũri maya maitũ rĩ nĩ mũrahĩtia nĩ gũkorwo mũkĩoya mũtũrĩre witũ mũkawanangira thĩ tũhũ ũgwatithĩ twatua kũgimara rĩ tũrakora kĩndũ gũtarĩ tondũ nĩ mweherire indo ciothe rĩu rĩ ciana rĩ
muthako wao uguo niguo uraragia uhoro wao na ungiurora na uthome tondu ana ndirathomire ri no wone ti muthako wina siasa pase na ti muthako wina thina na ni muthako tu urarehe maisha maria tuikaraga ma o muthenya magekwo ta drama riu keyuria atiriri niki gigutuma ithu turi atongoria ri makiria muno andu amari thiini wa utongoria ri matuike ati ni mararakario ni riria ciana ira maundu maria marathi na mbere thiini wa muturire uria turaikara njoke njugie atiriri tutikariganirwo turaumite oro haria Gen Z na andu ethi maumirire barabara-ini marauga cegera ni ciaigana riu tha ici uguo ri meka muthako wona mauga ha tutikuna na njoke njugio nego disruptetwo muno njugia atiriri otigwo muthako wa mbere thiini wa bururi wa Kenya gukorwo ukiandikwo na gukorwo ukiactwo twari na shackles of doom wakiri 2013 President Kibaki kuhingwa kinya kiuga atiriri let children be children. Let children be children. Andu mathie cukuru ri let them enjoy their time ya innocence. Makorwo ni ciana tuthire twamaigirira maundu matangihota twamaigire mirigo itu eke matinde cukuru menda kuhavu riu themes cia place yao eke ikorwo ciao gutuika ndika kuhingo gwatuikite atiri gutuika ati thiini wa education ni gukurehwo thirikari kiwa ni kurehe sex education no ituika atiriri nundu wa teenage pregnancy ati airitu ni marabiria kugia mahu maria nini muno na gutuika atiriri ciana ni kwambiria kurutwo sex education makanitha mothe makirega dini ciothe ikirega ikiuga aca mutigutwarira ciana maundu mogima na ti ate maundu macio ni moru ni magukorana na maundu maya maumira tondu no makumira cukuru ona oteti uyu ri ciana ici ni ikuma na ikori oteti uyu no tutika marumirire cukuru ogutwaregire gutwarwo sex education cukuru ri gutikatwarwo siasa ici ndito icio twarithirio ciana wakiri mbere atukite kwi wakiri Kive na Alice rora uraiga matigakuithio murigo wa uteti muritu no tarora set books iria mareka Parliament of Olds tumbo ona ile wewe kifo kisimani ibukire uri thomagwo ena mwarimu kogo interpretation teacher guti undu tange me interpret na literature ethiaga no ria wa me interpret buku riri rithomagwo na mwarimu wa literature nuo magaidaga through uria maguthoma good okay reure ciana ni ndathire secondary na 14 years ndiuma ndena 18 kuri ara mari na 13 no ti 12 ndiona ndonire ando 12 koguo ri ciana ici cia university ri ogo ni urenda cikoro cia ciana njuge na cirahota gutaura maundu na njira njugire no mwaka makoro no menyo wa kumenya niki githia na mbere reke tuge uria ciana cito cihiana riu kana gako ka miaka mugwanja kamona ri kirega kunjuria atiriri kaigwa tukiaria muno horo wa Trump na hindi turaragia wa Kasongo kuria Kasongo na Trump ri no muru kuri uri yoke no nyita riu icio ni ciuria kana ka miaka mugwanja tugacoka tukauga atiriri tene muno ri nginya mothe ndiota kuona ici cietagwo horror movies on Friday ciana cia between miaka eyo mugwanja na miaka 15 maugire marenda kuona horror movie kugo tumenye dunia eno twari nayo miaka ito ta Gen X ne dunia tofauti ni ria riu twenayo yake ya miaka eno point yako ya muisho tondu ne ngwenda andu othe makiarire ni kuga atirire kwena hindi ria kwakoragwo tariu hindi ya Moi nginya nyimbo ile ciainagwo ile ciaugaga tariu he kamwe ka andu maronanagia juzi kwanza ciana cito ciothe ri cine cirera kumuira cingire cukuru ri cireherwo sha ithe tigotire areire koguo sha ri ti undu mugeni na ciana icio tondu sha ne reruke memera go nginya matikuingira cukuru registration matare marare hashayo na siasa eno ri ngirekania nayo ya muisho ri
twambĩrĩria kuga nĩ tũgwĩka separation atĩ ciana citingĩaria ũhoro wa siasa nginya hĩndĩ ĩrĩa cikarĩkia cukuru-rĩ, nĩao macokete gũkorwo makĩriũrũnga icagi-inĩ makĩaragia siasa from gĩthurano kĩarĩka kĩmwe nginya mũico, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtekagwo, magathiĩ makarĩria ciana cia cukuru ithe tũtionaga Citizen-inĩ tukona nĩ ciana ici cirarĩrio ũhoro wa siasa, arafu suddenly muona ciana nĩ ciauga kĩũndũ gĩtaragũkenia-rĩ, ũkauga atĩrĩrĩ ndũkarĩrie ciana siasa, na ũrumanaga ũkaruma Raila ũkĩmwetaga mũganga na arĩa angĩ, ciana icio ciau tuonaga maũndũ maya mothe o mũthenya. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndi andũ arĩa maigaga atĩ to nĩ gũtuĩkĩte ciana nĩ marathi magakora maũndũ mahiana atĩ we uge atĩrĩ you give up, tũtikũ give up on our children, na gũtirĩ hĩndĩ tũka give up on our children. Ndaiga atĩrĩrĩ, mĩthako yanathondekwo thukuru na ciana cianathondeka. I was very good kwa drama festivals, nĩ ndathomeire Riũki ĩno ĩha sentence Riũki. I was very good at drama festivals, I was very good at music festivals, na twanathiĩ nginya nationals ku entertain nginya mũnene wa bũrũri. This is what I am trying to say. Ndakorwo ndĩ mũtetiri na ndĩna point ndĩrenda kwĩra Paul-rĩ, let me come here ngamwĩra tondũ gũtirĩ kũndũ ngũtwarwo. Ndaiga atĩrĩ, it is a weakness of a man ũgacaria gacĩra ka mũkato nigetha message yaku ĩthiĩ kaigwo nĩ ciana, tondũ we nĩ ũremirwo kuga message yaku. Okorwo nĩ enda kwaria ũhoro wa siasa na message ĩyo ũrenda kuga-rĩ, ũkauga haha gũtirĩ mũndũ gũtwara, tondũ na ndirĩkĩtie. Ndaiga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũkorwo na mũthako mwega na mũthako ũrenda wonwo nĩ Kenya yothe-rĩ, kuma tene-rĩ twarĩhaga tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kenya Theatre, Kenya National Theatre. Twathiaga nĩ twathiaga kuo ũgakora mĩthako ĩrĩa yothe ĩkuo, na ũgakora nginya andũ nĩ mathiaga na makerorera. Okorwo nĩ secondary school rĩ, nĩ kũrĩ culture ĩrĩa yani nĩ kũrĩ procedure na process ĩrĩa macukuru mahũthagĩra cia gũthondeka praise ici, na nginya cigakinya harĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩkinya. Nĩ kuona ndĩraiga atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, handũ ha mũndũ aime na kuwa mandĩkĩrĩrĩ, let the children ũrĩa Paul they become children, na mandĩke ciao kana arimũ mandĩke ciao na mathi mathake mũthako ũcio. No politician rĩ, tondũ nĩ politician especially ũrandĩkĩte mũthako ũyũ, nĩ politician ũtwarĩtwo handũ keheri-inĩ agatwarwo akona nĩ akinyire, ageria kwaria nĩ aremirwo kwaria, nĩ aregire kũiguo, aramenya akũhetũkĩra gwĩ ciana, athiĩ akeyake na ciana nigetha atĩ ahote kũiguo. Ayo ndĩkũhota ndakũhota noguo awezani kĩgira na point yaku kagucia. Awezi make. No ureke mwana waku athake ithako riandikitwo ni President William Ruto. Riasha kuga sha nĩ njega. Ithako uria mandu maheagwo theme. Ongoro no ahote. William Ruto ndangĩhota. No wende mwana waku athake ithako rĩtarĩ. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ nigetha rĩu njoke hau rauga. Mũndũ ũgwĩtwo Malala rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Malala ndanandĩka tondũ nĩ mwana siasa. Malala amenyekanire thĩinĩ wa bũrũri nĩ tondũ wa kwandĩka mĩthako ya ngerekano kuma tene. Na nĩ mwandĩki mũkaru na andĩkire mũthako wa mbere ũgĩthakwo, agĩtuĩka MCA, agĩthiĩ na mbere na kwandĩka mĩthako yake, agĩtuĩka senator, agĩthiĩ na mbere na kwandĩka mĩthako, na nĩ athiĩ na mbere na kwandĩka ndikantoranyita na tiatĩ nĩ andĩka mũthako wa mbere atĩ mũthako wa mbere ũrarehe controversy. Mũndũ ũgĩtwo Malala nĩ andĩkaga ona Ngugi wa Thiong'o atũrĩte andĩkĩte ngerekano na mĩthako ya mũthemba ũcio. Na koguo ti atĩ arandĩka tondũ nĩ mwana siasa, na ndarandĩka maũndũ ma siasa, ndanandĩka maũndũ ma siasa, arandĩkire maũndũ ma bũrũri-inĩ marĩa marathiĩ na mbere na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩ yothe. Njoke njugie atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuga atĩ ciana iragwĩta ũhoro wa ca, he andũ mangĩuga ciana iraria ũhoro wa ca ciĩrĩtwo nũ. Ũrauga ciana iraria ũhoro wa ca ciĩrĩtwo nũ, na no ithuĩ tũrakanjire thĩinĩ wa thirikari ĩno ya muungano wa ODM na UDA irakanja kĩndũ gĩtagwo edu afya ĩrĩa ĩrarĩ ya ciana thĩinĩ wa macukuru, na rĩu ciana ici irathondekagwo tene nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mũbango wa insurance wa edu afya ũrĩa ũrarĩhagwo nĩ thirikari yo nyene. Na icio ũguo marerwo no nginyagia mũciari akorwo registered nyamũ ĩyo ya SHA na agakorwo akĩrĩha, na mũciari agacoka kuongererwo mbeca nyingĩ mũno cia SHA iria rĩrĩhaga, aremwo nĩ kũrĩha mwana ũcio ndarĩ thĩinĩ wa insurance ĩrĩa yo nyene ararĩhagĩrwo nĩ thirikari tene. Ũgacoka ũkona arĩ ũndũ surprising, mwana ũcio athondekete mũthako wa gũthiĩ gũ challenge
ati umuthi arathi thibitari na ndangithondekwo tondu ndari na endu afire ari nayo na hau mbere-ini mwana ucio ndungimweheria ningi mwana uyu ri niki gitumaga riria ukakuinira nyimbo wewe mwana siasa cia gugukenia ukamuhurira ruhino ukauga ni areka wega no riria kuinira rwimbo akwira ndureka wega ri ukamukararia no ukauga ati mwana ucio ni expose na njira iria tagiriire thiini wa siasa ngekore haria turorete abotige nducoketie kiuria giakwa mwana waku angiandikirwo ithako ni President William Ruto uria mutaronana nake ritho kwa ritho tetini umuthi no ureke athake well uhoro wa nieta muciari na player irandikwo ri gutire haro ndirokira tondu irandikirwo cukuru na irathakirwo thiini wa cukuru na muthako uri urathakwo ri ni ungeijagwo thiini wa cukuru ukarorwo kana ni William Ruto wandikire kana ni Rigathi wa Gachagua wandikire no ndekwo njokie kiuria na ithu tworia kiuria eni ndikigucokeria kiuria kana muthako wandikirwo ni Rigathi wa Gachagua kana wandikirwo ni William Ruto kana wandikirwo ni Malala kana ni Alice Ng'ang'a wandikire muthako uria wandikire wona watwarwo cukuru ri ukuigirirwo ratiri-ini na wona cukuru ona ni muthako mwega ri wambiriria guthakwo nituranyitana haya riu muthako uyu for example uragithia na mbere ri toratiri-ini ya cukuru uraigirirwo uratwaritwo nginya igoti-ini na igoti rikaheana kutonda no njugi atiriri ururia uramakanirie muno ni thirikari kuhura ciana na tiagas thirikari kuhura ciana na tiagas ni urahe mheshimiwa handu hanene muno tugathiaga riri nginya wakiri kibe ni akirire riu mugathiaga watugania reke tutire na round imwe uguo second 30 ona nigwendaga twarie maundu mangi no andu marakeretie no ndirete ondoro njuge atiri twaga kwimenyerera uhoro wa ureri wa ciana na tutwike reckless uguo mheshimiwa areka ati tondu mena freedom of expression mena ke tuguthii haria America irari ikirega Kamala Harris iroya Trump ati ciana ciakinyire nginya thirikari ekwiraga ati mwana waku angiuka augere unyie ndire kahende kairetu ukirwo ni thirikari no muhako muthikiririe na wiko guo arenda ati mwana waku ndungikunywa uguo atahurite borithi no nyitwo na wohwo hau no maratutwara nigutwika ati riu tuigire maundu ma siasa iguru na tuuga uhari uciari hatu tuciari ndakurera wakirikive I think no muhaka playo ya mararari ndiramithomire na tutingiambiriria kuga tariu ati kwina utekuga ati stage party eno ya play no ri ndiragirio gukorwo hau iyo ni play njega na nirathakirwo na gwiciria na guku njari na niratwikire famous na kwena andu aria njiguite makiuga ni mekumethaka na guku nja na egotwika ta ngahika ndenda pleno ya Ngugi wa Thiong'o na ni tondu na hinde no ya muire hinde ria tariu kwi ciana cia muinagira cikauga atiriri aya marathinia muire wacia gwika ma kwekwe ndago na matiuga kwari na kindu kiuru makina nyimbo ta icio koguo thirikari ndikana mefuate ngikwira ingenda kuga atiriri na ndiriga muthenya wa umuthi to protect ciana citu wothe tungihota na tutikana give up ku protect ciana citu na mundu wothe urenda kwandika muthako ri athi andike atware Kenya Theatre kana andike athiriri oko mwe wa murengo kana murengo uyu ngiri o tura tuonanaga kiwanja turi andu a murengo differently ona ni ngaheo nyandike pregi na ndigatwarira ciana niwe ngatwarira ni yakwa ndigatwarira ciana nigetha ko ni marararo ni andika na ni mutetiri ni twigwicokaniriria o mundu andikaga na ni ngacokia hangi tukuga ati tutiwe kwandika ona magitwira ona Paulo haha angirwa andike niguo twero ni mwakiri kibe Paulo ni America ni paria mandikaga ona ningi good bas thank you very good thank you Alice thank you mheshimiwa Kagucia thank you Alice thank you wakiri kibe thank you wakiri Mwangi na gitio kinene no tugucererwo mohoro-ini nigetha witikie ona ndikuhota kuwa undu ungi otiga kuga gia na hwaini mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura.